Madirekta ma matinga ma macani ni moritie ruhonge rwa wendia wa macani kuhimbiria na guthia macani ma Orthodox maria mari na thoko nene thoko-ini cia nja wa bururi. Ihoya riu riikitio ni director wa macani gicui-ini gia Kangari kiria gikoragwo rungu rwa itinga ria macani ria Makomboki Erastus Muiruri thutha wake gucagurwo ria keri kurugamirira arimi a cai a Kiangure na Kiangaita gicui-ini gia Kangari. Ngoda kuya kamweke gaka njokerie Ngai witu ngatho na njokerie arimi othe aria mathura muthenya wa umuthi na mathura na over 99%. Muiruri arehotanire na kura 46,500 nake muhuraniri wake wa hakuhi Charles Ng'ang'a thurwo na kura 700. Ndora me twina o thiku ici ni andu ugi tondu maroraga uria wamerire hindi ya campaign magacoka magakuriha thutha hindi ya kura ino irafuata na muthenya wa umuthi nire ndona ndutite wira andu aitu manyenda muno na majokia rita ringi ria keri ndimaserve ni undu wa wira uria ndimarutire. Muiruri akiuritie thirikari nene na ya kaunti guthaitira murimi wa macani na njira ya kumuhea bataraitha raithi guteithio kana kwehutirio mathiri na kunyihanyihirio magoti maria matinagio murimi kumana na wendia wa cai. Bataraitha nayo twahinyiriirio tutiheagwo subsidies no twere thirikari na Uhuru akinyirio ati no twende tuheo subsidies cia bataraitha turekirwo mathiri maria arimi aitu menamo twi hamwe andu aitu. Ni aroria thirikari ya kaunti ya Murang'a gwaka mabarabara maria matuikaniirie migunda-ini ya arimi a cai amu nio mahetwo wigiriki ucio na kuria nyitite mbaru watho uria wendekithitio ni mumbunge wa Kangema Muturi wa Kigano akiuria mbunge icigo iria ikuragio macani kunyita mbaru. By the end of the day ithuĩ twendaga kindu twendaga mbeca murimi wothe ona muhuri wa biacara wothe ri results kana bottom line ni money mbeca cash ithuĩ twendaga mbeca ndiga tuhote guthomithia ciana citu tuhote gwika maundu maria mangi matwigi ma muturire. Muiruri ni ahoete andu kwaga kuingiria uteti urimi-ini wa macani na oho kuria unyitaniri hari guteithiririo ria arimi mangigunika. Handu-ini ha Kameme TV kuma itinga-ini ria Makomboki gicui-ini gia Kigmo County ya Murang'a ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.